Mũingĩ na atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩtũngana o mũthenya gũcakaya na kũharĩria mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkalau David Kĩaraho, gĩikaro kĩrĩa kĩrakorwo wabici-inĩ cia NGCDF Olkalau o mũthenya, o rĩrĩ igongona rĩa mathiko rĩbangĩtwo gũkahanĩka wagatano kiumia twerekeire mwena wa Tigoni Limuru. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ ti mũrata wakwa Honorable David Kĩaraho, angĩkorwo kũrĩ andũ moaine mũno gĩũteti, nĩ niĩ na mũthuri ũcio ũrathire, tondũ nĩ ngwĩciria ona akĩenda kũrũgama Nyandarua ĩno, Karaũ ĩno, ngwĩciria ndĩ ũmwe okire agĩ consult na tũgĩikara thĩ na tũkĩbanga na ningĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe bunge tũkĩruta mĩaka ikũmi hamwe na agĩkorwo nĩ mũndũ tũnyitanĩire mũno. Tũrĩcemanagia haha wabici-inĩ o mũthenya o mũthenya kuma rũciũ thaa inya cia rũcinĩ nginya mathaa ma thaa kenda, naguo mũthenya wa Friday na Saturday na Sunday na Monday nĩ tũgacemania kũrĩa mũciĩ nĩkuo tũrĩkoragwo tũgĩkĩra maombolezi maitũ, naguo mũthenya wa Jumaine nĩ tũgakorwo na Requiem Mass. Mũingĩ ũrĩa Kĩaraho aratungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 14 ũrĩtio ũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ na kwĩyumĩria nĩguo kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, na oho ateti makorio mareke mũmbunge ũcio ambe ahurũkio mbere ya mambĩtie kampeini cia kũihũria ithenya rĩake. Mũndũ arĩ kũhurũka Tugaga Ngai nĩwe mwene ithuĩ na tũkoragwo na ciugo o cia kũmĩrĩria famĩlĩ na kũmĩrĩria arĩa matigwo, no ti ciugo cia gwĩkĩra ruo ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Gũkorwo atĩ mũndũ ararĩ mũteti ti kuga nĩ wa ũndũ ũngĩ onake no mũndũ, na no wega kũmĩrĩria famĩlĩ ĩyo na njĩra ĩyo. Na arĩa marambĩrĩria kũbanganga makarũgama, ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru ĩtagĩrĩire. Atongoria matiganĩte maugĩte Kĩaraho nĩwe ũramarehaga hamwe ta mũtongoria na magacira ciĩgiĩ ũthii wa na mbere. Ciana nĩ irathomaga kũgerera bursary ũrĩa Kĩaraho araheanaga hatarĩ na kupendelea, na araheanaga bursary kũringana na maũndũ mothe marĩa magĩrĩire ma kĩwatho, na andũ othe nĩ maronaga bursary na nĩ tũramwendete na nĩkĩo tũramwĩtaga Daddy wa Power. Tũkuga tu Ngai tondũ nĩ watha ahurũkie muoyo wake handũ hega until we meet again. Nayo famĩlĩ yake twamũhoera thayũ wa Ngai. No nginya rĩu tũrĩ na kĩeha mũno tondũ nĩ tũramaka na tũkarigwo nĩ atĩa tũgũikara tondũ tũtiũĩ nĩ atĩa ũngĩ tũngĩka, tũtirĩ na mũndũ ũngĩ wa kũrutithania wĩra nake, nĩ aratũtaraga, nĩ aratwĩraga maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre wa wĩra. Ciana nyingĩ nĩ ithomete kũhĩtũkĩra Njũgũna wa Kĩaraho, cukuru nyingĩ nĩ ciakĩtwo kũhĩtũkĩra Njũgũna wa Kĩaraho, na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩcenjetie kũhĩtũkĩra Njũgũna wa Kĩaraho. Niĩ mwene ndarutaga wĩra obici-inĩ yake itanatuĩka mheshimiwa, na njuge tiga nĩ mentorship yake ndingĩrĩ mheshimiwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.